Mirire miuru tugaga nikio kihumo kia mirimo iria mingi miuru na nikio muthenya wa umuthi tuamanite tabarira-ini itu ya mbogo na urigiti tuthurime mirire iria tukorogo tukithie na mbere nayo oro muthenya ni hingo ciothe njitikaga Wairimu wa Kimani na gitio kinene njitikiria ngoro ngikunyita ugeni guku kwa Muthingi TV tabarira-ini itu ya mbogo na urigiti na guku studio muthenya wa umuthi ni ngureheire ndagitari wa mirire uria tugukorwo tukigumana nake niguo tukorwo tukimenya uria tubati guthii gukorwo tugitabania uhoro wigie mirire na makiria uhoro wa nutrition malnutrition na uria mundu agibati gukorwo akiria niguo tuhote kwigitira hari mirimo iria ingiumana na mirire miru ngamba ndimuhe kahinda ambe agitwire ritwa riake agitwire niki ekaga eta ndagitari wa mirire. Karibu sana. Ni wega muno. Aya twambiririe na ritwa riaku na niki wikaga weta ndagitari wa mirire. Alright. Ni wega muno. Njitagwo Jumia. Jumia wa Kahari. Jumia Kahari ni clinical nutritionist. Clinical nutritionist. Kana ndagitari wa mirire thĩinĩ wa thibitari. Okay. Na ndutaga kibarua thibitari ya Thika level 5. Thika level 5. Na nedutete ward ni kore ward tofauti na currently day ward etagwo ward 1A na 1B kana surgical ward no initially kifiri kia miaka 3 tuguo ngoretwo ndi medical ward okay ucio niwe mwenake mutaramu gikuyo kiega kuga mutaramu wa maundu ma mirire kana irio thiini wa setup ya mundu murwaru. Haya kamwira tugirete hari ndereti-ini ya muthenya wa umuthi bata wa mirire mega weta ndagitari wa mirire niri ku hari miri itu na hari o mundu wothe tiga riu arwaru aria makire thibitari kuri o mundu wothe. Alright. Ni wega muno. Ngari cirutaga hinya kwi maguta niguo kana diesel kana ndege ndio icithiaga na cigũcia cithiaga na maguta ni maguta kuri maguta ma ndege kuri maguta ma ndege no nayo mĩĩrĩ ya andũ irutaga hinya kwĩ irio. Okay. Na cirutaga in different forms. Rĩu irio nĩ cia bata mũno gũteithia mũndũ gũtũra. Mũndũ ndangĩtũra atekũrĩa. Mũndũ atũraga nĩ ũndũ wa kũrĩa tondũ arĩa rĩguo mwĩrĩ ũhotaga kũruta hinya thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe kana processes iria ciothe mwĩrĩ ũkoragwo wĩna cio rĩ systems ciothe cia mwĩrĩ cikoragwo cigĩbatara hinya na hinya wacio umanaga na irio. Rĩu mĩrĩre mĩega nĩ ũndũ ũtangĩhota kweherera he mũndũ ũrenda gũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa mũndũ mũrwaru o mundu mũrwaru requirements ciake cia irio kana ona cia energy cikoragwo ci higher, cikoragwo ci a little bit higher. Yeah, sure. Kana cikoragwo ci iguru hanini gukira ringi mundu utari mũrwaru. Okay. Na he mũrwaru ona akirigitagwo na dawa. Mũrwaru akirigitagwo na dawa akarigitwo na gwikwo mazoezi angĩkorwo nĩ gũbatara services cia physiotherapist. Mũrwaru ucio ikoragwo like it's beyond how do you even put this. Ndũngĩhota kweherania irio na mũndũ ucio akiamũkĩra ũrigitani no mũhaka akaheo irio in whatever form tondũ kũrĩa rĩngĩ ũtangĩhota kũrĩa na mũndi ĩrĩa tũĩ ya gũtanuka na magego na kũmeria kwĩna andũ aingĩ mĩrĩre ya andũ thĩinĩ wa thibitarĩ ĩkoragwo tofauti na ĩkaringana kana ĩkoragwo ngũrani no ĩringanaga na state ya mũrwaru ũrĩa ũradio nake at that given point kana thĩinĩ wa ihinda o rĩmwe at a time. Okay. Hau he undu tu andu ingi matoroe no riu ni mathi na mbere makimenyaga hihi tondu turarĩrĩria generations yothe na makire nginya generation Z tondu ni rakenekana yukirire ni tungenda kumenya ndagitari mundu angenda gukinya hau ri eka kothi iriku kana hihi procedure ya gutuika ndagitari wa mirire.
ade icio tungiambia ha generation ira tubandu metigire muno rĩu tũkwenda nginya nutritionist generation Z neme tukwenda nutritionist generation Z gwĩko thiĩtagwo nutrition and dietetics. Okay. No umeone at both degree level and also diploma level. Okay. And co-institution iria accredited. Co-institution iria cihetwo rutha rwa guthomithia kothi iyo ya nutrition. Na thutha wa guthoma in those two levels ndakwira kana ikero icio cierĩ nĩ gũkoragwo na body ĩrĩa regulator nutritionist ĩtagwo Kenya Nutritionist and Dietitians Institute KNDI. Iyo nĩyo mũndũ aregistaga nayo na o mwaka nĩ ĩrĩ license yako ya kũrenew o mwaka ũgaikara ũkĩrenewaga license na body iyo nĩyo ĩkoragwo ĩhete thutha wa gwĩka kĩgeranio kĩayo nĩguo mũndũ rĩu aheagwo rũtha rwa practice as a nutritionist or a dietitian. It both register registaga yambaga kũregister na yarĩkia gũkũregister rĩu ĩgakũhe license ya gũkwĩra no practice ndeto cia nutrition. No nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ makoragwo mathiũrũrũkĩirie ndeto cia nutrition tondũ andũ aingĩ arĩa mathondekanaga na alternative medicine kana ndawa iria cia kĩmerera aingĩ nĩ maigagwo raini ĩmwe na nutritionist na tondũ tutingĩra kũmahũra tondũ thirikari harĩ ũrĩa nao nĩ ĩrĩ njĩra cia kũdili nayo but at personal level nĩ kũrĩ acio na nĩ kũrĩ aya angĩ nutritionist arĩa rĩu nao me raini-inĩ ĩno clinical nutrition nĩ kũrĩ community nutritionist arĩa nao makoragwo rĩngĩ children's home no makore mĩciĩ ya andũ aya akũrũ no makore na no gũkĩrĩ angĩ nyonaga mekĩrĩte ibaũ itingĩ nĩ cia thitima no acio ti aitũ acio nyonaga maumĩte Kitui kana so nyo practiceaga mwĩna license yes so mwandĩkĩtwo nĩ county government twandĩkĩtwo kwĩna nutritionist county government arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari cia matũra na nĩ kũrĩ nutritionist Ministry of Health no rĩu mararuta wĩra thĩinĩ wa thibitarĩ cia county na rĩu ũrĩa ũraria nake nĩ wa raini ĩyo Ministry of Health but working for Kiambu County government Thika level 5 hihi rĩu no atũngira harĩ meciria ma ũndagĩtarĩ hihi no ũtũthondekere mbica ya a nutritionist kana ndagĩtarĩ wa mĩrĩre harĩ kũrĩa thibitarĩ harĩ oro mũthenya nĩ different services irĩkũ makoragwo makĩofa kana nĩ mendaga nutrition procedures kana kũrorwo harĩ wandandũku thĩinĩ wa thibitarĩ nĩ wega ndiũĩ kana ngũhe a typical day of a nutritionist kana ngwĩre nutritionist no thĩinĩ wa thibitarĩ nutritionist no thĩinĩ wa thibitarĩ kĩu nĩ kĩega nĩ wega mũno nutritionist rĩ thĩinĩ wa thibitarĩ wa mbere nĩ mũndũ wa bata mũno na thibitarĩ nĩ ciamenyire ũguo kana thirikari ĩkĩmenya ũguo atĩ mĩrĩre ĩtwaranaga na ndawa citingĩra independently hatarĩ na mĩrĩre rĩu ngenda kuga atĩrĩrĩ thibitarĩ nĩ ĩrĩ sections tofauti nĩ ĩrĩ kana nĩ ĩrĩ sections nĩ kuga atĩ na Gĩkũyũ nĩ gayanĩtio very good nĩ gayanie mũno sections tofauti nĩ ũkoraga kwĩna kwa maitho nĩguo kwĩna clinic ya TB diabetes kwĩna clinic ya HIV kwĩna clinic ya kwĩna department ya higo ya the department nĩ kũrĩ renal unit nĩ kũrĩ pediatrics nĩ gwatwana nĩ kũrĩ medical wards kwa mĩrimũ mĩingĩ mĩrimũ wa pneumonia HIV those patients arwaru arĩa maigĩtwo ward-inĩ mokĩte thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũrwara nĩ kũrĩ department ya arĩa mokĩte thibitarĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa accident nĩ ũndũ wa gwĩkwo surgeries acio nao makoragwo maigĩtwo mwanya nĩ kũrĩ department ya atumia ya prenatal ya matagi mena
mena matagite twana mari aritu ni kuri kuria maikaraga magia twana mathanite ni kuri you know the hospital thibitari in a department nyingi muno now department ici ri nyingi ta kuria gwitu thibitari ukoraga o department ni igirwo mundu nutrition in every department so reke ngwerere tani a typical day kana ta muthenya umwe kana muthenya wa nutrition thini wa thibitari waingiro mathaa maria mabatie kuingirwo uthiaga ugakora murwaru ugeka kindu gitagwo assessment. There is a process. There is a process yetagwo nutrition care process. Na nutrition care process twaranaga na no rigitani wa ndagitari ni yoka ni eka diagnosis yake ya murimu ni uga kwa muhiano murwaru uyu a patient X kana patient kerio tumira X kedomira patient A ena pulmonary tuberculosis kana ena TB na ni kwambio dawa cia TBs akiambio dawa cia TBs dosages cigetarwo kana kiwango kiria arabatara ringi gutumira kia dawa gitaragwo kuringana na kilo cia murwaru ucio nutritionist yagoka hau riu thiini wa care process ya nutritionist ikoragwo kwamba assess ni ta kuga kwamba gutaukwo kwamba gutaukwo mundu uyu ahana atia kwa muhiano thiini wa gutaukwo kuu ri ni kuri indo cietagwo anthropometric measurements. Anthropometric measurements ni ta umenye mundu uyu ena kilo cigana ingĩ ukimuthime kana utumire njĩra iria cia kumenya kilo no umuthime kindu gitagwo mwak meter per arm circumference no urore clinical science wone mundu uyu ngothi iyo yake ni irauga nderiga mai mundu uyu maitho make ni marauga ringi ni jaundice ni marauga ringi thakame ni nini you check out for ukarora for kindu gitagwo pala yani quick clinical science iroragwo ugacoka ukarora ringi biochemical whatever indo iria cithimitwo ringi laboratory ugacoka riu kanaro down ugoka handu hetagwo dietary assessment. Dietary assessment riu nutritionist aroraga he murwaru atiri mundu uyu ri wa mbere ni arahota kuria na kanua okay aiko ne ahota kuria na kanua tondu ko ndarari na kanua riu ugo igira riu he diagnosis ugo ikurukia nginya he diagnosis mundu ni ahota kuria na kanua angikorwo ni arahota kuria na kanua kandika murwaru uyu araria na kanua aiko ndarari na kanua ukandika patient unable to feed orally murwaru uyu ndangihota kuria na kanua ukoria murwaru uyu ri ena any form of malabsorption he handu tungiuga atiringi irio iria araria mwiri ndurahota guciamukira uria cibatie malabsorption ringi no ikorwo murwaru ucio ena diarrhea kana ni araharwo ko ni araharwo kamuria maita maigana kuma I mean ihinda rigana atia thutha aikorwo in the last 24 hours ukandika mundu uyu ni haritwo in the last 24 hours mundu uyu ni haritwo maita matatu 3 episodes in the last 24 hours ugoka ukandika mundu uyu ri ni atahikite kana ndatahikite mundu uyu appetite yake ihana atia mundu ni ari allergies ko irio ariaga cikamurehera wasiwasi alright warikia gwika uguo ri ukagia kindu gitagwo diagnosis already ni weka assessment yaku ukagia na diagnosis niguo umenye thina okay thina haria riu ukuhota guteithiria as a nutritionist ugoka ukona murwaru witu tugire etagwo na TB na he is fairly wasted kana ndari na ni mundu wasted ni tariri ni mundu tariri utari na hinya ndari na kilo ringi iria cibatarainie na miaka yake yani ukimuona uguo ta mundu mumucuka undu kana mundu muhinyiririku ndari kama mundu muhinyiririku riu ugoka ukauga atiri mundu uyu ri niki kiramuthumbura wa mbere ukuga mundu uyu ni muhinyiririku na hinyiririkite ni undu wa murimu uria naguo murimu uyu naguo ugatuma ndarahota kuria wega riu akahana tumahindi ni turoneka kana mbaru ni ironeka you know riu ukamenya mundu ucio riri ni wamuhe
nutrition diagnosis nĩ wahota gũtaũkithia wega meciria maku atĩ mũndũ ũyũ kĩrĩa kĩramũgia nĩ kĩna na kĩna na kĩna rĩu ũgoka kwĩ mũbango ũkandĩkĩra mũrwaru ũcio mũbango ũkamwandĩkĩra rĩu kĩndũ gĩtagwo plan koguo mũndũ ũyũ tondũ nĩ arahota kũrĩa rĩ orally nĩ arahota kũrĩa na kanua ndĩmũheaga ũcũrũ okay ikombe igĩrĩ na ũcũrũ rĩrĩ mũheaga ikombe igĩrĩ rĩ rĩngĩ ti ũyũ wa kawaida ũyũ tũmenyerete wa wimbi ũyũ ũrũmagwo thoko ndota 10 wa heho wa thabai wa njahĩ wa ndũĩ wa mĩhogo ũkahũrithanio mũndũ ũcio agatukanĩrio rĩngĩ ũkauga tũtikwamba gũtũmĩra ũyũ for now no mwega but wachana nayo for now reke tuge tũgũtũmĩra rĩngĩ ũcũrũ gĩkombe kĩa mũtu rĩngĩ ũmwe mũtu rĩngĩ ũyũ ũmwe rĩ ũcũrũ ũyũ tũngĩhota kũũnoria atĩa nĩguo ũgĩe hinya wa irio thimagwo na kĩndũ gĩtagwo calories okay na calories ici rĩ ngwĩrire requirements cia mũndũ ta mũrwaru rĩ cikoragwo ci igũrũ kidogo requirements cia mũndũ wĩna kanada cikoragwo ci igũrũ kidogo rĩu hinya wa irio ũkĩthima na calories rĩ ũkarora gĩkombe gĩkĩ rĩ kĩngĩmũhe calories cigana atĩa cũrũ ũyũ ingĩtiga gũtũmĩra ũyũ ndũmĩre rĩngĩ cũrũ wa supplement nĩ kũrĩ cũrũ supplement nĩ kũrĩ mĩtutu ĩyo gwĩ supplement nyingĩ mũno no nje gũcigweta tondũ wa nĩ tondũ cia brand tofauti but there are many supplements in the market na no mũndũ nĩ ataragwo kũringana na nutritionist wake kana kũringana na condition ĩrĩa mũndũ ũcio arĩ rĩu rĩ ũcũrũ ũyũ rĩ ũkamenya mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũheaga ũcũrũ rũcinĩ thaa igĩrĩ ndĩmũheaga gĩkombe kĩmwe mũndũ ũyũ nĩ ngũmũhe itumbĩ rĩmwe rĩa mbũndũ okay mũndũ ũyũ nĩ ngũmũhe rĩngĩ supplement fulani ũgakĩandĩka rĩu mũbango waku na kũngĩbidi mũbango ũcio rĩu thĩinĩ wa department iria crucial iria cikoragwo rĩngĩ ta ICU kana na HDU nutritionist ya kuma mĩbango ĩyo yandĩkagwo na ĩkandĩkwo karatathi-inĩ na ĩgacurio gĩtanda-inĩ rĩngĩ kĩa mũrwaru nĩguo mũndũ wothe nĩ aramenya ũũ nĩguo tũrarutĩra mũndũ ũyũ wĩra rĩu nutritionist e wĩra ta ũcio ward icio wathiĩ department ingĩ nĩ ũkora nutritionist amwe nĩ marathima kiro o gwĩkwo assessment icio tena nĩ makoragwo na ihinda rĩega rĩa kũhe andũ counseling nĩ ũkora mũndũ nĩ arakwĩra ndĩrerirwo ndĩna mũrimũ wa cukari I'm newly diagnosed ndĩna mũrimũ wa kĩna ndĩna kĩna rĩu weka assessment na diagnosis yaku rĩ mũndũ ũcio rĩngĩ ũkamũhe counseling kana ũtarani kũringana na raini yake na kũringana na ũrĩa we ahana na nĩ wega kuga atĩ ũtarani ũrĩa ũheagwo andũ maita maingĩ ũkoragwo wĩ general nutrition principles ũbatiĩ kũrĩa ũũ kũrĩa kiwango gĩkĩ ũbatiĩ kũrĩa kiwango gĩkĩ mathaa maya no ũtarani mwega wa mĩrĩre ũkoragwo wĩ individualized like ũkona ũyũ nĩ mũndũ X kana ũyũ nĩ mũndũ A kana B mũndũ ũyũ rĩ ena kilo cigana mũndũ ũyũ mũrĩre wake rĩ ũhana atĩa mũndũ ũyũ kwao rĩ nĩkũ alright areretwo na trends cihana atĩa rĩngĩ cia mĩrĩre tondũ kwĩ andũ tamwe kwa mũhiano andũ arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ aingĩ wa moria nĩ kũrĩa mĩcere ya waru na ikorwo nĩ mathigagĩrĩria tabarĩra teno rĩngĩ magekĩra karati mageciria rĩu twĩ sawa mageciria rĩu nĩ mamenya na nyanya na hoho na mboga andũ nĩ mendete mboga ona kwĩ maĩ ndĩronete makĩganwo mĩtandao-inĩ magatuĩka no mega ndiũ nĩ ma aina ĩrĩkũ ya mboga but nevertheless mĩrĩre ĩrĩa mĩega nĩ individualized atĩ we kũringana na mĩrĩre yaku kũringana na mwĩrĩ waku ũrabatara kũrĩa kĩna thĩinĩ wa kiwango kĩigana ũcio nĩ wĩra mũritũ harĩ ndagĩtarĩ no ta ndagĩtarĩ mũnene harĩ ndagĩtarĩ wa mĩrĩre ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkwendaga twarĩrie ũhoro wĩgiĩ malnutrition no mbere ndagĩka marĩa tũkinyĩtie hau hihi he patients kana arwaru aya mũdischargeaga matarĩkĩtie kũhona biũ
hihi na tarĩngĩ nĩ athi mũciĩ na nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrũmĩra diet yo tuge he kĩndũ arahingĩirwo kĩ mũhakikishaga atĩ athi mũciĩ kamũira atahonete nĩ abuatĩra diet ĩrĩa mũrakoretwo introduce tondũ akĩrĩa kĩndũ kĩũru onake process ya kũhona nĩ gũcoka na thutha. Like how do you ensure like process yo ya ũrigitani nĩ athi na mbere na nĩ mwa discharge nyauma moko-inĩ manyu mũtiramuona oro mũthenya nĩ ainũka nĩ arugĩrwo mboco mũtingĩhota kũmuona kũu mũciĩ nĩ arugĩrwo mboco na mboga na karati na noe thĩinĩ wa process ĩno ngũkwerethagĩra mũico wa process ĩno ĩkoragwo monitoring and evaluation na nĩ ĩkoragwo nginya na follow up atĩ mũndũ ũyũ ona mwamũrekia moko-inĩ manyu ta rĩu thĩinĩ wa ward hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru wa discharge wathiĩ mũciĩ ũnyuage cũrũ ũyũ wathiĩ mũciĩ ũrĩage kĩna kiwango fulani ũgacoka ũke gũkũ thutha wa ciumia ici na thibitarĩ nyingĩ ona ongerera tũmabuku na thutha arwaru nĩ mandĩkagĩrwo TCA to come back atĩ ndũkae gũcoka nĩ tũragũbatara thutha wa ciumia igĩrĩ rĩu thutha wa ciumia igĩrĩ rĩ ndegũka rĩngĩ kũu ward kwĩna nutrition and patient clinic kwĩna clinic ĩrĩa egũka bata nĩ oke na maratathi marĩa wamũdischarge namo kana marĩa wandĩkire woka namo rĩ egũtwarĩra mũndũ ũngĩ ũrĩa rĩu ũhetwo department ya Quran andũ acio arĩa marauma na mũciĩ magĩcokaga rĩu mamwe na mũciĩ macoka we arora rĩ agataũkwo nĩ atĩa plan yaku yarĩ atĩa nake handũ watire bara no rĩu akinya mũico rĩ mũrwaru rĩngĩ tuona mũndũ ũcio rĩu nĩoka wega angĩkorwo tũrabataraga nĩ kana kanini karabataranagia kuongerere kiro nĩ mũndũ mũgima rĩngĩ arabataranagia onake rĩngĩ ongerere kiro kana nyihie kana eke atĩa mũndũ ũcio tuona nĩ twachi mũndũ ũcio nĩ dischargeable akerwo rĩu wekua ibarĩ ciaku inũka aya tũingĩre rĩu harĩ ũhoro wĩgiĩ rĩu malnutrition hihi malnutrition no kĩoneke tarĩ gĩkĩrĩtwo kĩnene hihi na ũtaũku waku malnutrition nĩ kuga atĩa nĩ gĩthũngũ malnutrition nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ hinya ũrĩa ũbatiĩ rĩngĩ kwamũkĩra kuma irio ndũrawamũkĩra wega na mwĩrĩ waku naguo ũkarespond na mwĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wa respond kana thutha wa gũkorwo rĩngĩ ndũramũkĩra as the body needs tondũ ngwĩrire o mwĩrĩ wĩ requirement ciaku we mũndũ wa mohoro andũ a mohoro kana metagwo atĩ andũ a mohoro journalists na maybe media people as well as other people maybe who work in offices mũndũ atĩ wĩra wake nĩ tigo kama zoezi mũno mũtũrĩre wake nĩ wĩ handũ nĩ gũikara thĩ okĩra agathiĩ haha makinya matatũ agaikara thĩ gũtirĩ na maũndũ manyuo mũno no hĩndĩ rĩngĩ ya mũgomo ya maandamano taira ugategerwo na kamera ũgĩcokaga no mawĩra maingĩ ĩkorwo nĩ magũikara thĩ requirements ciaku rĩ no cikorwo ci tofauti na cia mũndũ ũrĩa ũraka mũndũ ũrĩa ũraka requirements ciake ci igũrũ nĩ arabatara hinya mũingĩ rĩu nako kana kanini karabatara o hinya kiwango gĩako cũcũ mũkũrũ hinya kiwango gĩake andũ anini na andũ akũrũ different classes of people mena requirement ngũrani rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa requirements ciaku for instance gũkorwo rĩngĩ niĩ ndĩrabatara calories no gũkorwo rĩngĩ ngũbatara calories ta 3,000 in a day kana 2,500 calories in a day nĩ mũhiano ndĩraheana na ngorwo wĩra wakwa rĩ nĩ wa kũrĩma mabuti wambia ibuti rũcinĩ ũriumĩra thaa mũgwanja waumĩra rĩ ũrĩe mandathi merĩ ũrĩe mandathi merĩ cai ũcoke kuo so what happens
in the long run mwiri thiaga ukaria tugakora tondu nduheaga kiria kiraufataria nduraunengera ni kiria urafatarania kuran processes ciaguo kana the recommended RDAs the recommended daily allowances of different nutrients and probably even different kilocalories of different people in different age groups ukora mwiri waku ni urahinyirika okay he mundu ungi nake ukunengera mwiri wake makiria ma uri urafatarania akorwo ringi wira wake ti wira very engaging ati gutuma ati mwiri spend kana expend energy nyingi ucio nake atuika ni kuria muno na niyo maingihite niyo reke tuge ona me kuja magithikiriria no niyo maingihite ati mundu ucio no kire rucini ari nduma sai tubile okay aikare mathaa ma thainya wabici ari chapu igiri na iria alright mundu ucio ri no ariria kigwa nego muthenya ku refresh ikiuga ni gukinya thaa mugwanja ri ena kadish ga chipo na kuguru kwa nguku na angikorwo eta kuria gwitu thika ri agetia iria cietagio na thimu KFC sigoka akaria aria gagiikara tha icio ingi akiri uguo ugakora mundu ucio at the end of the day angikwa gutarirwo uri arite igura mundu ni arite irio cigukira wira kana murutire wa yani uria mwiri wake ura spend hinya wa irio icio. So what happens in the long run ukoraga mundu uyu nake ri riu nitagia na ka over nutrition ka muthemba na riu nitahana ni atuika muno ni kiro ringi ni ciamukira na ni ciambia gutuika a concern no amwira riu no tugie na mubango uria gekirara kira ringi akora torenda kumuraga riu ri malnutrition ri ni ria nguhutitie mbere ati ni hindi ria ringi mwiri utaramukira kiria urafataria na wareka kwamukira ri mwiri ugakorwo wina ni torehe macokio mwiri ukamicirira ukona mundu ni muhinyiririku muno na ni ri classes malnutrition okay kwi andu meragwo me at risk of malnutrition no hotaga kumenya kana mundu ni malnourished kana ukamenya nutrition status in short uhotaga kumenya mundu ucio miikarire yake ya mirire ri arugameire ha na kuoya kiro ugeka mathabu manini ma kiro cia mundu ucio over height squared height in meters how ni hotaga kumenya kindu gitagwo BMI thiko ici ni undu wa generation Z ni kuri app itagwo BMI calculator BMI calculator you only need to urabatara gwikira kiro ciaku no raihu waku na kwiria wikiraga tu nginya miaka ya gukakirĩtĩra ringi ona indo iria urabatara muthenya riu kwi andu makoragwo me BMI yaku ingikorwo indi wa 18 nginya 17 aikorwo ndirahitia ukoragwo wi ugwati-ini wa kuingira thiini wa kindu gitagwo malnutrition alright na no classify ta mundu witagwo atiriri moderate wasting ukorwo yani we hakuhi na kuingira thiini wa kindu gitagwo wasting riu yakorwo indi wa 17 guikuruka na kuu thi ondu ukoraga mena nginya 16 na kuu riu kamenya mundu ucio riu ni ethi muno na ni arabatara quick intervention ya kumucokia haria abataire no 18 to around 24 point something ni normal iyo ni normal nutrition status ugika ithaburi uguo ndakwira riu ningi wambia ukinya 30 na kuu ni wambia gukira
ambia gutuika mundu ucio wi obese ona gikinyo 29 gwiciria ni overweight if my memory serves me right iyo ni overweight riu kwi aria overweight wakora ni kilo ciaku ni nyingi gukira uraihu waku ndubati gukorwo nacio na riu kwi aria riu maikoragwo me mwena urio ungi piu acio ni maingiha kondu mundu ucio ni munene muno ona ndangihota gwika maundu harakata tando arege. So basically that is what is niguo gi classify malnutrition, but basically a classes is your severe wasting, very severe wasting, moderate wasting, icio nicio two classes. Na kuo gwiciana gwitwana tunini kiria gi classify ga uhoro wa malnutrition ni indo ciitagwo Z scores. Alright, ukora mwana negative 2, negative 1, ukamenya mwana ucio ugwatine no ta ici ingi ngugite, ugakora wi ugwatine no yurire ni ingirite thiini bo gwati. Haria tondu ni kuretwo gicemania na arwaru tuge aria mena malnutrition kaingĩ na kaingĩ maybe according to age difference kana kini amari at risk makiria ya gukorwo mari malnutrition aria tungiuga namba yao ni nene na nene ni nene wa mbere ni twana ndiuhigireire muno horo wa twana no ningi ndingikirigwo tondu twana o mundu ni ari karaini karia endete ndagera kandu okuru njigua ndi sawa muno no ga twana ni tukoragwo muno twigwatine wa kugira na malnutrition in this sense gusoko hau reke tucoke ha generation to generation ni aigi na kana andu a ruciaro ruru rwikuo thaici andu aya nini more especially kana aria metagwo first time mothers andu aria mena kana kamwe tomatuko twena hau thutha ri twana turia twanyitagwo ni cases cia ukorwo twi malnourished muno ni twandu aria matari na hinya mwingi wa kibesha kana wa mwikire wa maundu no matuko maya twana turio na tukaga thibitari twi malnourished magu wao ni mundu uroneka no ahote kugura thimu nene no ahote gwika makeup, yani ni mundu uronekana this is somebody who is able. No riu kiria kiratuma twana tuingire hau ri ringi ni ignorance. Twana ni tukoragwo twigwatine muno na wa gukorwo twi malnourished, more especially angikorwo tutikuongithio ria gubataire tubatie kuongithio mieri 6 complete months. 6 complete months na iria ria nyina wa mwana rikoragwo ri so enough rikoragwo ri thondeketwo ri designetwo ati gutiri kindu ritari gia gutuma mwana ucio akure na riu ringi mwana riria atekuongithio wega mamu wake akimuongithia no ucio no arachati no areka maundu maria mangi ringi daramenya the proper techniques ya kuongithia nyondo eno akaruta kamuongithie no ategutake tondu no gukiri uria twana tubatie kuongithio na even for how long, even time ni kindu spelled out ni protocols cia iria ciranaga ndeto ta icio cia twana na hindi iria twana ringi tutanaongithio wega kana gatanonga wega gakinye ningi kuria ugakora already gakiuga ni kwambia riu ningi kuria gatire na hinya wina kuria uri ukona gakana gaku kena danane ukauga riu gaka ri kuhura ndaringire rikwajia ko kana maras mazirambia kugia irambia kugia mwiri kana kwambia irambia gutuma mwana waku ahane uguo. So twana tukoragwo twigwatine munene muno first 6 months matanambia kuria na ideally mwana abati gukorwo kilo iria ciarirwo nacio akiuga ni gukinyia mieri 6 abati gukorwo athiite double ya kilo icio or even above twariga ningi mieri 6 gwe twana tuciaragwo wega tukongerera kilo wega graph-ini yatu up to 6 months
twakinya mĩeri 6 Kwambia kũgũithia. mamu wao wa kana kau akaheo taarani nĩ cuwe Kiarĩ ngima. kĩgũrĩ mwana ũyũ mwana enda marege na kahũrũra akĩambia mwana marege na kahũrũra mwana rĩngĩ ona ũngĩkimerwo kamande na arĩerĩ ambania na marege na kahũrũra agathiĩ anyitithĩtio raini ya waru raini ya waru raini ya waru raini ya waru raini ya ndũĩ ũguo wakora mwana ũcio ningĩ nĩ ateire nĩ ambirie ku decline akambia ikorwo nĩ gũtherũkĩrio irio cũcũ araugire ũgeka ũũ cũcũ araugire ũgeka ũũ na twĩ thĩinĩ wa setup tricky mũno tondũ andũ mena access ya information nyingĩ mũno access ya information iyo muri andũ information mũramenya ũguo andũ nĩ mara access anything na hĩndĩ ĩrĩa wa access nginya gũtirĩ kĩndũ ũtarĩ ũrabatara na gwetha ũrigiti wa ndagĩtarĩ ndũgũbatara gũthiĩ kwenda kũmenya mwana abatie kũrĩa kĩ na kĩ ahana ũũ kaũndũ gaka ga present atĩa ka malnutrition kwĩ mwana ndũngĩera kũmenya kuma kwĩ ndagĩtarĩ tondũ no wethe thimũ-inĩ ũgwetha thimũ-inĩ ũcoke rĩngĩ ũremwo ndũkũmenya ndeto icio rĩngĩ mũthingi wacio wĩha so it is important twana tũtũ tũnini twarĩkia cindano ya wiki 14 alright cindano ya wiki 14 yathira atumia nĩ moraga hau aingĩ moraga tondũ maugaga tũroka kiro tũroka kiro gũthima kiro nginya mĩeri 9 mwana athecwo measles kana mĩeri 6 nĩ maheo vitamin A ndĩrakwĩra ũhoro ũcio nĩ mũthikĩrĩria hau no ũthiĩ ũrore kana maheagwo vitamin A ya mĩeri 6 no nĩ njũĩ nĩ mathimagwo kiro mĩeri 3 nĩ maheagwo vitamin A right na kipindi gĩkĩ gĩa gũthima kiro rĩ mĩeri takuĩte 5 ciana itirehagwo kiriniki ũiguaga agacoka mweri wa 9 rĩu rĩ haha nĩho ũkoraga aciari ingĩ nĩ mate karaini matinahota kũmenya mwana ũyũ abatie kũrĩa atĩa na tũbatie kwambĩrĩria complementary feeding atĩa kwĩ mwana ũyũ tũu nĩ twana twĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno andũ akũrũ ningĩ nao marĩ ũgwati-inĩ mũno wa gũkorwo mena ya tondũ aingĩ ũrĩa nyonete rĩ wa mbere ta gũkũ Central Kenya andũ aingĩ akũrũ me macagi-inĩ na kwĩ arĩa marĩaga kĩrĩa kĩoneka nĩ kũrĩa kĩrĩa kĩega nĩ kũrĩa kĩrĩa kĩoneka na nĩ ũkoraga rĩngĩ matirarĩa optimum they are not able to get optimum nutrition kana matirahota ku meet their daily recommended allowances kana irio iria hinya ũrĩa mabatie kwamũkĩra kuma kwĩ irio every day they are not able to do that nĩ tondũ rĩngĩ wa mbeca mbia cia andũ akũrũ mbia rĩngĩ cia kũheo nĩ ciana ndeto tha icio rĩu icio wakora nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ maũndũ angĩ matirĩ magego matiĩhota gũtanuka there are so many things that accompany them angĩ mena underlying conditions nĩ athire kwĩ ndagĩtarĩ akĩrwo ĩna mũrimũ wa cukari ndũkarĩage kĩna na nĩkĩo kĩonekaga akĩrigwo ndĩrĩaga kĩ rĩu mũndũ ũcio aikaraga oro ũguo rĩu nĩ ũkoraga onake arĩ ũgwati-inĩ wa kũingĩra thĩinĩ wa malnutrition na hihi mũkĩmadiagnose kana magĩkanjĩrwo kĩrĩa mabati kũrĩa na kĩrĩa matabati kũrĩa mũkoragwo mũkĩrora nginya tuge ũhoro wĩgiĩ background kana mũndũ ũyũ mwamũhingĩra waru na ikaraga Nyandarua nĩ akũhota kũra access kĩndũ kĩngĩ na kĩrĩa na mboga na okra water mũrenda mũndũ ũcio akĩrĩa kĩ nĩ mũkoragwo mũkĩthũrima maũndũ ta macio exactly thĩinĩ wa assessment itũ rĩ o harĩa gũcokio harĩa he kĩndũ gĩtagwo nutrition care process ĩrĩa ngũkwĩrĩte thĩinĩ wa assessment rĩ nĩ kũrĩ socio economic assessment na thĩinĩ wa socio economic assessment nĩ yororaga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ kwao nĩkũ ũkandĩka mũrwaru witũ kwao nĩ Makongeni kana kwao nĩ Nyeri kana nĩkũ mũndũ ũyũ rĩ nĩ first born thĩinĩ wa family yao na maciarĩtwo me ciana 9 igĩrĩ nĩ ikuĩte 7 ci muoyo maikaraga nyũmba ya gũkombora mũndũ ndarĩ wĩra ndekaga atĩ weka that kind of assessment nĩ ũhotaga kũhĩgĩrĩra ũkamenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ no kĩmwĩra ndakae kũrĩa waru options yake nĩ ĩrĩkũ
Yeah. Ndari no akorwo rĩngĩ ndarĩ na options icio no cio nĩcironeka icio no cio rĩngĩ ingĩoneka no rĩu ningĩ rĩ nĩ gũkĩrĩ andũ agũta no gũkĩrĩ andũ agũta kwĩ mũndũ ũkwĩra ndingĩona kĩna ndingĩona waru no ũkamuona no ahote kũgũra soda ndingĩona kĩna no ahote gwĩka ũndũ ũngĩ rĩu acio rĩngĩ nĩ wonaga ũcio nĩ purely ũcio that is purely it's purely ignorance but ĩyo nĩ factor ĩmwe hotaga kũ-guide mũndũ agĩthondeka plan ya mũndũ na ũngĩkĩrora rĩ ona indo nyingĩ iria ciĩragwo rĩ which is so true ũhoro wa kũrĩa mboga nyingĩ na matunda maingĩ ĩkoragwo ĩ principle ĩmwe ya nutrition ndĩmeraga ona nĩ ũkoraga mũndũ akĩrĩaga salad ka matunda ageciria kĩte wega mũno ũkaigua gĩkwĩra rĩu ndĩ sawa ndio mũndũ akĩrĩaga salad ũguo na kahũma handũ rĩu onaga rĩu we mwĩrĩ wake ona ũbatiĩ ũmũhũrĩre makobi nĩ ũrĩa kĩte wega indo icio ciĩragwo nĩcio njega na no cio njega anyway they are not very expensive citirĩ goro mũno ta rĩu kũrĩa maboga na kĩĩ wĩna ciringi o nini nĩ ũkũhota ku access mboga icio kuma thoko-inĩ rĩu nĩ tũroraga ĩyo kaingĩ na kaingĩ nĩ kũrĩ kĩndũ ta chronic diseases hihi nĩ kũrĩ chronic malnutrition itagwo classifyagwo ta severe malnutrition but it is na nĩ risky mũno tondũ nĩ ĩtũmaga nginya organs cia mwĩrĩ cigathiĩ cicatĩte gwakorwo kwĩna ndĩtagwo reductive syndrome nĩ ta mwĩrĩ ũgathiĩ ũhanĩte ta wĩna ga shutdown ka mũthemba na nĩ njũru tondũ no ĩrehe nginya gĩkuũ mũico I mean if it's not well managed to the end it can even lead to death but it is something nĩ ũndũ ũhotaga ku severe malnutrition ndĩkoragwo like a condition by itself ti atĩ nĩ ũndũ wa kũnyitũkirie atĩ ũkĩingĩra wĩna severe malnutrition ũkĩhihirio ũgĩkora atĩ nĩ wagĩa severe malnutrition it is something that is so gradual nĩ kĩndũ gĩthiaga gĩũkĩte nĩ ũrarĩa wega rita rĩrĩ nĩ ũrarĩa ũgatahĩka nĩ ũrarĩa ũkaharwo nĩ ũrarĩa ũgeka atĩa so in the long run requirements icio cigathiĩ cionganĩrie mwĩrĩ ũgathiĩ ũkĩwastaga but just like the process came ya kuileta kana ya gũtũma mũndũ atuĩke malnourished noguo ũkoragwo kwĩna process ya gũkĩria mũndũ kahora kwa mũhiano ũngĩona mũndũ kĩte andũ aya andũ a kũhoya na kwĩhinga Shakahola kwari neheo by the way Shakahola kana ni malnutrition toga ya mai kwa afya ya malnutrition of course wakirega kuri ugwika atheire to kuhinja ukahinja wikwire kwa andu mehingaga ringi na makehinga ihinda inene no kihingaga ri kuri andu tacio ringi ugicamania na mundu utarite uguo ri ihinda inene ri mundu tocio igiro ugimwambia na ngima all right umuhe ngima na maybe the digestive processes the enzymes and whatever that takes place in digestion kana indo iria ona juice iria mwiri urutaga cia guteithia guthia irio icio ri ukore kuri we citire ciratuika reactivated rĩu ciambagia kahora tumai twa cukari kahora aikonika neka juice ka matunda uguo system ihanete mwiri uhanete urecokia kahora no rĩu tiko rĩu process iyo o uria yukaga ya severe malnutrition kumicokia no kuyaga time na kwendaga a little patience ka muthemba kahora nginya ũgatigĩra nĩ wacokia kwa nginya normal fasting like on area fasting area ya kawaida ta thikũ ithatũ he ũrĩa ũbatiĩ kũrĩa ũgĩcokereria na ĩyo ndiũĩ wega no ndirĩ hingai no ndiĩ kana ĩkoragwo ĩ thikũ ithatũ mũndũ atekũrĩa onakĩ no tũmaĩ no mũndũ ũcio nĩ njũĩ onake rĩ
ona akiakĩigua na atarĩ athomithio nutrition rĩ ndangĩrĩa gĩtheri mũthenya wa kwĩhingũra nĩguo ndangĩrĩa gĩtheri nĩ ka process no ũkore rĩngĩ akwamba kũnyua cũrũ yambe anyue cũrũ nĩguo rĩu ambie kwĩra mwĩrĩ twĩ hakuhĩ kwambia kũrĩa na noguo gũthiaga even in surgical cases mũrwaru agĩkwo operation rĩ ndambagio rĩngĩ o hau atĩ ũkamwambia na kũmũhe ngima auma theatre you wait for some time even a day there are even those processes kwĩ nginya maũndũ matĩkaga 3 days or so mũndũ ũcio akorwo ara maintain na fluids kahora fluids nginya rĩu akambia kũrũma kĩndũ kahora na tondũ bũrũri wa Kenya nĩ diverse na population nĩ difference hihi nĩ kũrĩ different populations ikoragwo ikĩgũmĩrwo nĩ andũ makagũmĩrwo nĩ malnutrition differently in specific areas kana populations tondũ mũndũ wa Mũrang'a ndũngĩmũringithania mũndũ wa Turkana andũ a Turkana nĩ makoragwo rĩngĩ na indo nini cia kũrĩa true na ũgakora mĩrĩo yao nĩ ta ya adaptire nĩ ta ya adaptire thĩinĩ wa kũheagwo tũirio tũnini na ciana icio cia thukuru nginya igĩũka TV-inĩ ona maugaga marĩaga once per day marĩa kĩroko nĩguo makarĩa na mũndũ wĩ Mũrang'a thukuru mũrohĩtia ranji mwana ũcio nĩ arwara nĩ mĩrĩ itũ ĩrĩa ĩka-adapt system ĩyo njũru kana rĩu ono ũkiuga wa Mũrang'a ona no ũcio hakuhĩ ũngĩthiĩ na gũkũ Western Kenya rĩ nakorwo na arwaru nginya kũndũ tofauti na ũgĩthiĩ kũmarorera mĩciĩ arwaru aya akũrorera I mean arwaru akũrorerwo mũciĩ ũgathiĩ kwĩ mũrwaru wa kũrorerwo mũciĩ ta kũndũ ndathiĩte gwĩtagwo Kĩnyenya na kũrĩa Gĩthii na nĩ kwa andũ wega mũno hĩndĩ ĩyo ndathiĩte kũu Kĩnyenya ndakorire ngĩrwo mũrwaru ũyũ ndarahota kũrĩa wega no niĩ ndarora nĩ ararĩa nĩ uga mũkũrũ no aratheca ngima hiũ na twara ũguo akarĩa ũgacoka igua erwo mũrwaru ũyũ ndararĩa ũrĩa arĩaga rĩu nao ũgĩkora andũ acio rĩ nĩ makoragwo marĩ anene andũ a kuma mwena ũcio nĩ anene ona na nĩ anene mũno kiasi cha kwamba nĩ iguaga rĩngĩ ũkerwo kanda ĩno ĩ form 1 no ũkĩmĩona rĩ ũkona ĩhana ya university ya na gũkũ tũkoragwo ũkĩrwo mũirĩtu ũyũ class 7 no amũrora ũkona ũyũ no akorwo anga nĩ kũrĩa gwitũ no akorwo nĩ ta form 5 kana form mbere tondũ kũrĩa irio ciao rĩ ũngĩthiĩ ũrore irio ciao mũno matiũĩ ũhoro wa irio iria ngonyore matiũĩ ũhoro wa irio iria ngonyore na ũngĩmahe ngonyore ngwĩciria nĩ ũranyita nĩta ngima ya Gĩthĩi o moĩ ngima ya Gĩthĩi o matiũĩ indo ingĩ na ũkoraga mararĩa ngima ya Gĩthĩi na Gĩthĩi marĩaga ngima ya Gĩthĩi makarĩa tũnyeni twa kienyeji magacoka makanyua iria makagatania rĩtagwo mabere marugano andũ acio marĩ ũguo onawe ũngĩrĩ ũguo ũmagapa ũgĩthiĩ kũu ũiguaga nginya no waginya mĩnyoo ĩno ĩtĩire kĩgamba rĩngĩ andũ me handũ ũkaigua igũcia nĩ mĩnyoo ĩgambaga no ũkaigua mwĩrĩ alright there is a lot of upset ũkaigua ndati comfortable andũ acio rĩ with their diet gũtirĩ kĩndũ ũngĩkora ta kĩu ũkoraga to them it one kũrĩa wathiĩ kwĩ Jaruo protein yao mamĩrutaga nĩ njũĩ nĩ tũkagĩa mweke ona wa gũkaria ũhoro wa classes tofauti cia irio ũkoraga Jaruo mena thamaki Gĩthii ndakwĩra mena iria etagwo marurano Jaruo andũ arĩa metagwo Wajaluo mena ngima ũyũ ya Gĩthii mena thamaki na mena tũnyeni wathiĩ kwĩ Baruya mena tũnyama twa ngũkũ mena ngima na mena tũnyeni woka mwena ũyũ kũrĩ andũ barĩ nao nĩ marĩ iria metaga music no rĩu woka gũkũ tũtũraga gũkũ nĩkuo kwĩ indo ciothe cia kisasa nĩkuo kwĩ maendeleo na nĩ maendeleo very destructive kana nĩ maendeleo mũno matarĩ magũteithĩrĩria mĩrĩ itũ matarĩ magũteithĩrĩria mĩrĩ itũ tondũ mĩrĩ itũ nĩyo tũheaga indo nyingĩ mũno refined ciendagio gũkũ tũkoragwo
wa ati no unyite kindu ukaigwa wi muhutu ukanyita kindu ugakiruga na ndagika 3 gikahia ukaria Indomie. all right ukaumira haria farafara karinga matunda 3 na kachumbari ga firifiri ukairuka ugikinya haria muikaraga ta kuria tuikaraga ta ithuĩ kuria Thika ukihituka uguo no ndogo urona handu ndogo ira umoguo na mundu uraringa uguo na tumai mwaki ukaruga iguru ukaria ningi wa kibao you know so kwindo waingira nduka-ini muno ciana guku nicio cina indo nyingi muno iria low fiber very low ngiona ngaitire vitality kana hinya uria ukoragwo wi thiini wa irio guku tutiwe enjoy ya muno ni tondu muno turiaga indo refined na no kio ukora prevalence kana mitambanirie ya mirimu iria itari ya kugwatanio guku kuri andu aria maraigua ruthiumiro ikoragwo iguru mirimu itari ya kugwatanio by this I mean mirimu iria iragwo ya lifestyle diseases talk of diabetes hypertension cardiovascular diseases mirimu ya ngoro na andu mirimu yo meingire ni umeigua guku muno na kuo gwi sehemu iria ingi ngugwetete ni ukora na mirimu imwe ya kugwatanio ni ikoragwo igitengera muno tondu miri yo yao nayo ri o uguo marari irio cina hinya no uguo miri ina hinya na riu hinya ucio ringi handu ho gitumirwo gwaka bururi ri ukahuthirwo na njira ingi na ndiera uru na mundu uroka hinya ucio akorwo watumirwo na njira ingi na mani na ugagitumirwo kabisa ugakora na kuo prevalence ya mirimu nayo iguru muno haya apart from kuhinyirika kana kina kihihi malnutrition ikoragwo na effect hari muture wa mundu na njira ingita mental health kana undu kuru haine no horo wa meciria all right uhoro wa malnutrition na mental health na mental health hakirire cia mundu ni consumaga energy nera makore irio na hindi ya hakiri cia consume energy na ngwirire hinya wa mwiri uheanagwo ni irio niguo hinya muingi muno hinya wothe wa mwiri uheanagwo ni irio muoyo niguo uheanagwo ri Ngai no hinya ni irio hinya umanaga na mirire riu ri hindi iria onokorwo no njage a direct link ni njui kuri aria mangimenya uguo makiria no ni njui hindi iria utari well fed if you are not get I korwo ndurona optimum nutrition no ukorwo na uma muiganu ati ona gwiciria gwaku na mwikira waku wa maundu can never be straight ndungikorwo na gwiciria kwina hinya ndungiotona gutua matua mega meciria maku na matingiko mena some judgment njega hindi iria ringi wi muhutu na ungirora mundu muhutu mundu rakaraga na irio tuona mundu muhutu ona ni nyonete kirori kiandikitwo na guku thutha mwenye njaa ana hasira ukore mundu mukawa na niwe ukire na akira gwitumira tupesa twake ukona nginya bunjo iria nayo hau atarite ukona uyu kiongo giake ri ti kiega no kuri uria ringi muhunu mundu ucio kuhuna ndathumburaga waigua mundu ucio ni ahorera no ekuhuta meciria make gucia mamuonagia kwina thina that is maybe the social one area ingota ku attribute area nyonete but the theoretical aspect of it iyo ndio ni ngakorwo ngimenya hindi iwe haya tugaga prevention is better than cure hihi hena primary strategies iria mundu angihuthira niguo gukorwo agi prevent gwikora na malnutrition mugikuyu mundu ari mugi
nĩ njũĩ no ngathi ngĩmenye ari kabisa menye ũrĩa waugaga thimũ imwe no ndiũĩ kana ĩyo ĩkoragwo ĩ thimũ kana ĩ ndũĩ eroreri nĩ magakwĩra kana nĩ marĩtwĩra maragia ũhoro wa mwana mwega nĩ nda uona kwanyu nĩ maugaga ũguo nĩguo ona gwitũ rĩ muru nĩ ndaiguaga makiuga atĩ mwana mwega nĩ nda na mũtwe rĩu rĩ ĩyo ĩkoragwo ĩ thimũ ya kũ-encourage andũ marĩ wega na nĩ nyonaga ona thibitarĩ rĩrĩa andũ moka kuona arwaru ao na mwana mũrwaru nĩ ambia kũrĩa nĩ makenaga mũno sure ya very excited nĩguo no kaigua makĩraga we ũmũthĩ nĩ anyua cũrũ na nina agĩcoka kue rũciũ in the unfortunate event mũrwaru ũcio rĩngĩ akue rũciũ maugaga na irarakĩrĩire ira twarĩ nake haha na aranyua juice ukona okay ĩyo ndĩngĩ prevent mwĩrore nĩ abatiĩ amenye kũrĩa ũmũthĩ gũtingĩgiria ningĩ rũciũ nĩ ũkũrĩa no ngue and that's fine hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩa my primary advice kwĩ anyone na kwĩ mũndũ wothe ũrathikĩrĩria tabarĩra ĩno ya mbũgũ na ũrigiti ingĩenda hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrarĩa kana hĩndĩ ĩrĩa yothe ũraruga okay alright yani nĩ ta kũ-invite meciria maku we mũrĩi na we mũrugi gwĩ gwĩciria wa mbere nĩkĩ ũraruga hĩndĩ ĩrĩa ũreciria rĩ nĩ ũkũhota kuona waru na ũhote kuona ndũma na ũhote kuona mũcere atĩ itibatiĩ gũtukanio tondũ mwĩrĩ no ũtaũre kĩndũ kĩu gĩ kĩmwe nĩguo good hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩa nĩ ũkũhota gwĩciria wone atĩrĩrĩ ĩno nĩ ndĩa ndetwo kwa Wairimũ na Wairimũ ndakora arugĩte irio iria ciĩtagwo buffet nĩ mũrĩkĩtie buffet ũgakora arugĩte irio kuma harĩa agakinyia haha na ciothe nĩ iratoga ciĩna bakũri ĩno ndiyo ũrĩa ciĩtaga hizo bakũri ũgakora arugĩte gĩtheri no ndũranjĩra ndũngĩruga gĩtheri ndarugĩte gĩtheri nĩ nyama mbere ya baga kũruga mũcere na ũkoraga nĩ mũcere wa white ũgacoka wekĩrwo tũminji he ũndũ thikũ ici ũrekĩrwo tũminji na tũndania kũu thĩinĩ na hoho cia green na hoho cia green cia kũ garnish ũgacoka akora nĩ arugĩte pilau ĩna tũnyamanyama twa aina thutha wa pilau ĩno ũkoraga hena gastew ka nyama alright na ũkora kwĩna gastew ga thubu gatarĩ nyama na nĩ ka minji woko kamwe no ũngĩ ũkoraga kĩ kamũkimo ka green thank you weka wa mũndũ ũkoraga kamũkimo ka green thank you wathiĩ mũno ũyũ ũngĩ ũgakora mũkimo wa njahe thank you ndona nĩ tũthiĩte maruga mahanaine haha rĩ hangĩ rĩ ũgakora hena tũchapo na tũigĩirwo gĩciko kĩrĩa kĩhana ũũ gĩa kũrũma ũguo haha hangĩ ũgakora hena kachumbari kena pilipili harĩa ũkoraga ningĩ hena kachumbari karati ona nĩ karati thikũ ici karati na ngio karati gagĩkĩrwo mananathi karati na mananathi gagatukanio kũrĩa mbere ũgakora kwĩna nyama kwĩna ngũkũ ngarange you know very good hakĩenda hena ka beef stew harĩa mũico hena melon na inanathi na soda na maĩ now reke ngwĩre na ihenya nĩguo na ihenya tukĩrĩkangia kana ndagĩka ĩmwe twĩna ndagĩka ĩmwe a typical man ũkoraga oya thubu abekĩrĩrwo mũcere ekĩrĩrwo ũyũ ũngĩ ekĩrĩrwo mũkimo agĩkinya harĩa ha thubu rĩ thubu ũrathaka na thani ũguo harĩa meroni akĩnyita mĩigagĩrĩra thubu-inĩ hakuhĩ gwe na tũchapo
riu ri no njende gwita meciria ma mwiroreri thiini wa gwiciria ndimwire hindi iri urathie kuoya irio icio ri hindi iri uraruga ri wicirie wone ringi kiri uriruta mucere-ini uyu no kio ringi ukuoya closely he cabaci no kio ringi uri he waru iria roast potato kiri ukuoya nyama-ini ino ri ya ngukuri no ukorwo no kio closely uko na mwiri no ukorwo ndurabatara ona indo icio nyingi uguo ukorwo aikorwo wikirire kamucere na wekira tubuga na wathie haria woya kanyama kamwe you're fine. Okay. Right? Dawa ya kurua na malnutrition ni involve meciria hari mirire itu. Hari mirire mirugire no na mirire itu. Thengio muno. Hau ni hoto gukorwo tugitirihira ndereti itu ya muthenya wa umuthi ni undu wa mahinda. Ena tafari atingi ni Mbogo na urigiti ni cigo ciothe njitikaga wa elimu wa Kimani. Ngatho cia mwanya makiria hari we mwirore witu. Bye bye. Thengio muno ndagitari. Asante.